itangi. Niki hakire kigumiire family ya Joel Kabare kuma itũra-inĩ rĩa Ndũndũ Gatũndũ ya Mũhuro thutha wa mũrũwe James Njoroge, mutumia wake Teresia Wanjiru na ciana ciao 2 cia tũhĩ, Michael Kabare wa mĩaka 6 na Mark Kabũyũ wa mwaka ũmwe gũkuĩra mũtino-inĩ mũru wa barabara mwena wa Karai Naivasha Jumatatũ ya kiumia gĩkĩ. No nĩ ndoririe Ngai kĩũria ngĩmũria atĩrĩ, na akorwo atũragira na ithe wa mbui tondũ ithuĩ tũtirĩ ũndũ tũtigĩtie, acio tiga kũmoraga andũ makĩnjĩtira kũũria ũguo tondu Ngai niwe wĩ gĩtũmi. Njoroge ũrĩa ũrarĩ katekist kanitha-inĩ wa Catholic mwena wa Ridgeways Kiambu acokagia mutumia wake wĩra-inĩ mwena wa Girigiri rĩrĩa mũtino ũcio wahanĩkire, guoko mwana wao wa kairĩtu wa mĩaka 7 akĩhonoka gĩkuũ ciarĩra na mũirĩtu wa wĩra na mũratawe warĩ ngari-inĩ ĩyo kũrĩa maratangĩkĩrwo thibitarĩ-inĩ mwena wa Naivasha. Na nĩ arakorirwo njĩra ciĩranĩro oka nĩ agemirie nyũmba ĩrĩa ngĩmũria Njoroge wagĩthakaria yaku na yakwa ndũnathakaria kĩnja mami nĩ ndĩroka Januari na nĩ ndathi nyina irima acoka wĩra ndacoka ngũka kũgucia karumu kamwe. Aciari a Njoroge marĩ na maithori maingĩ maugĩte nĩwe na mũtumia wake mararũgamĩtie mũciĩ wao amu no mararĩ na ũhoti, ũndũ ũrĩa rĩu matigĩte magomano-inĩ ma njĩra. Ũhoro wa Njoroge nĩ ũndurĩte mũno, ndarĩa kiugo kĩa Njoroge ngaita maithori tondũ mwana ũcio wakwa niwe wĩ muoyo wakwa, niwe ũnyitĩrĩire muoyo wakwa tondu konda ndarĩ ho niĩ ndingĩrĩ ho tondu thibitarĩ arandwaraga ũtukũ na mũthenya, no rĩu ti thibitarĩ ya njũraga nĩ yacoka kũraga gĩkuũ gĩacoka kũraga ũrĩa mũndeithia. No igwe ũtarĩ unyaga ararĩ KU athi Gatũndũ nyina ndĩ mũrwaru matũndĩrĩ twathiĩ KU tukiuga twambe tũthondekithie baba wao. Nĩ ũcio nĩ ũrarĩ mũico wakwa kono mũtũnyitĩrĩre no tũcokie ngatho na twĩre Ngai nĩ wega. Family ĩno rĩu ĩgĩikia ihoya kũrĩ atongoria na andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria nĩguo mahurũkie endwa ao na oho mahote kũrĩha mbiru ya thibitarĩ ya mwarĩ wa Njoroge na angĩ erĩ arĩa mathiĩte na mbere na kũrigitwo thibitarĩ nginyagia ihinda rĩrĩ. Ke njuge nĩ twaigua ũhoro ũcio ũtũhinyĩrĩirie mũno na tũkarigwo tũngĩrutia ha na tũkũgerera na tũriumĩrĩre kũ nginya ũhoro ũtuĩke nĩ wagĩa na anja. Tũgakiuga korwo Ngai no ateithie tuone andũ a wendi mwega ona tutikuga nũ kana nũ, tuge mũndũ wothe ũngĩhutio wĩtha, mũndũ wĩtha aigua ũhoro tondũ ũkĩrĩ bũrũri wothe rĩu ũndũ tũtarĩ tũiguĩte itũra rĩrĩ ritũ, tuone andũ mangĩũka matũteithĩrĩrie wĩra ũyũ ũtuĩke wa gũthira no tũigue tũkenete. Rĩu rĩ niĩ ndĩ ũndũ nguongerera, mwana ũcio nĩ wakwa na nĩ arĩkirie gũtũtiga, rĩu no tũhoire tũteithio tuote kwĩnyitĩrĩra, tuote kwĩrũgamia na tuote kũhonokia kana hau gatigarĩte ka Njoroge. Nĩ gũtharĩria rĩtigĩte family ĩno na maithori manene makĩũria andũ a wendi mwega gũkorwo makĩmanyitĩrĩra nĩguo makorwo makĩhurũkia endwa ao na njĩra ya gĩtĩo. Ngiribotari Inooro TV kuma Ndũndũ Gatũndũ ya Mũhuro, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.